Tukota kuria tukiurie na ihenya na ihenya. Ndakwenda kwirira gavana wa Murang'a ni umwe wa atongoria aria maigana na mereyumĩririe kuga ai uria kurahanikire Murang'a ngatiguo kuragiriire. Tamba uthikiririe mĩario yake haha ũguo ĩ he kaũndũ araigire ũhoro wa cultural brokers. Justin Muturi arahĩngĩcwo nĩ brokers, cultural brokers, mabroka. Ndiũĩ kana nĩ mbeca cigana irakĩrutĩtwo atĩ arehwo ho atĩ atuĩke mwaria wa Agĩkũyũ. Tũrageria kuga rĩu nĩ igongona itheru rĩa aciari aitũ. Tũrageria biũ. Ũmũthĩ mokire na borithi, thigari ciuma nyingĩ kũrĩ acio mareĩta athuri, na maririkane thĩinĩ wa harĩ kũrĩ Gĩkũyũ na Mũmbi, Gĩkũyũ na Mũmbi na Ngai witũ ndangĩticwo na mũthigari na ndangĩticwo na bunduki, tondũ we ahũthagĩra hinya ũtangĩmenyeka. Ahũthagĩra marurumĩ, akahũthĩra ngwa, akahũthĩra heni, akahũthĩra ithingithia na akahũthĩra imũki. Reke ngurie kĩũria gĩkĩ directly. Yes. Ndaigua gavana akiuga ũhoro wa cultural brokers, agacoka kauga borithi irarĩ nyingĩ gũkĩra athuri arĩa mararĩ kuo, na warora mbica iria cirarĩ kuo rĩ, ĩrahana ta state function. Hena itemi rĩa thirikari kana guoko gwa thirikari maũndũ-inĩ marĩa mahanĩkaga mũthenya wa ira? Hĩndĩ ciothe rĩ, thirikari wĩra wao nĩ kĩ? Is to protect its citizens. If their citizens are threatened, thirikari nĩ ĩkũingĩrĩ. Ũcio ũraria rĩ, nĩwe ũrabangĩte andũ a kũrũgamia kĩ, na akoiga andũ mathiĩ kĩharo na mabanga makahande nyeki. Kĩharo kĩu gĩtũraga hau, ndakĩrĩ ahanda nyeki. Mabanga nĩ ma wĩra ũrĩkũ? Rekei tũtige gwĩkĩgia. Ndũngĩ threaten andũ ucoke uge nĩ thigari nĩ nyingĩ, tondũ ũkwenda atĩa? Ũrekererio ũke wĩke atĩ? Rĩu aratwĩta brokers. Gaka nĩ kahĩĩ. He's a young boy na no gakorirwo gatirĩ hakiri kana gatirĩ gĩtĩo. Niĩ no nduĩke broker? Niĩ ndĩ indo ciakwa na ndĩ mũthuri, no ũyũ nĩ mũthuri. Mwanake ũyũ nĩ mwanake ũtarĩ gĩtĩo na hanini, na nĩ mwanake ũkuona ũru ũyũ. Athuri acio, na nĩ ngwenda ũmonanie haha, metagwo maturanguru, metetwo baba rĩa kau. Gũtirĩ mũthuri ũtuĩkaga maturanguru atakinyĩtie mĩaka 90, na nĩ ngwenda ũmonanie haha tondũ mararĩ 20. Ũnjĩre kana Mwangi wa Iria nĩwe ũĩ ũhoro wa ũndũire witũ na custom gũkĩra athuri arĩkũ? Gaka nĩ kamwana gegũthũka mũtwe. I must tell him that mũkũrũ ũcio twarĩ rĩrĩa rĩrĩa ndakwĩra tuokire, na nĩ kũgeria mũno ndikae gwĩka atĩ Rĩrĩa ndũkahiũkĩrwo na na ndũgakiuge mĩario ĩyo itangĩenda tuge haha ũguo ĩ. Ndigwĩka ũguo. Reke Gacuri. tũikare Rita ndereti rĩa ĩyo. mbere rĩrĩa twathire mũkũrũ-inĩ rĩ, twakorire gĩthaka. Kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ hau no mũkawa wakagwo wĩho wa ngoroba cigana. Tuoria rĩ, tũkĩrwo nĩ andũ a kaunti manyitanĩte na andũ angĩ maraka. Tukiuga haha hatingĩakwo mũkawa. This is our shrine. Hakwo mũkawa hararage andũ hau. Maitũ na baba makĩigua mĩtugo ĩrĩa, tũkĩamba tũkĩrũgamia, tũgĩcoka tũgĩtheria mũkũrwe. Tũgĩthe na gũtheria gwa thuri rĩ, twambaga tũgagĩtheria physically, tũgacoka tũkaruta magongona hagathera, na tuki na tũgĩakia mwaki hau. Rĩu nĩ harĩagĩrwo kĩama na athuri arĩa hau hakuhĩ, tũkĩmahe kĩama nĩgetha matuĩke aramati. Twaima hau twathire kwa Mwangi wa Iria, tukimwira mukuru weri wi Murang'a, na onokorwo nĩ wa Gĩkũyũ othe wĩ kĩ? Wĩ Murang'a. Wĩ Murang'a na we nĩwe thirikari ya Murang'a na wĩ Mũgĩkũyũ. Na ndaiguire akĩyata hau atĩ nyina na ithe nĩ Mũgĩkũyũ. No nyende kũmenya ũrekereirie mũkũrwe nĩkĩ? Tũgĩikara thĩ na Mwangi, akiuga nĩ kũruta ciringi mirioni cigana 5, na tũgĩta maprofesa kumia Kenyatta University matongoretio nĩ mũtumia etagwo Professor Dungo, magĩtũthondekera kinya designs cia gũthondeka mũkũrwe, na agĩtwĩra ũrĩa ũgũtuĩka a tourist attraction, andũ mokage kuona kũrĩa Mũgĩkũyũ oimire. Hĩndĩ ĩyo arĩ na minister mwega mũno wa culture, na tũgĩkĩrĩkanĩra ta andũ agima. No rĩu nĩ hĩndĩ ndamenya nĩ ithuĩ tweciragia tũrarĩkanĩra na mũndũ mũgima, na tũgĩtigana ũguo. Twaikarire ta mĩaka 2, tũgĩcoka mũkũrwe. Tũiguĩte ningĩ nĩ hambĩrĩria gũthiĩ andũ anake mathiaga makapaki ngari hau tondũ hakĩrĩ gĩthaka mageka. Twacokire ho gacũri, tũgĩkora nĩ gĩatuĩkire gĩthaka rĩngĩ. Tũgĩtheria na tũgĩka mahoya na tũgĩka ũrĩa twĩkaga, tũgĩtigĩra nĩ hathera rĩngĩ. Na tũgĩtwara mahoya hau maita matatũ tũrũmanĩrĩire. Reke ngũrĩkĩrie, tondũ ũyũ ti ũhoro wa itherũ, Gacũri. Rĩu rĩrĩa tũracokire ho rĩngĩ rĩ, tũrakorire ningĩ gĩgĩtha Gĩgĩthaka. Gĩgĩthaka. Tũratheria rĩngĩ na handũ hau igongona rĩrĩa rĩrĩa Saturday, Thursday hatindire athuri acio a maturanguru mathaa 6 makĩruta magongona makĩhoyagĩra handũ hau. Rĩu ũyũ rĩ, ũroiga nĩ arathiĩ gũtheria mũkũrwe rĩ, ũyũ ona angĩona mũtĩ wa mũkũrwe no amenye nĩguo ũyũ. Na ngũmwĩra ũũ, Gacũri, ũguo aranĩrĩra atĩ mathiĩ moyane magathambie, ndiũĩ kana mareciria ũthambagio na maĩ na thabuni rĩ. Ithuĩ tũtirĩ thigari cia kũrangĩra mũkũrwe, no ngũmera ũũ, nĩ moe magũrũ mathiĩ kĩ mũkũrwe, nĩ hĩndĩ megwĩtĩkia ũcio Ngai marathaka nake makĩthakagĩra. Nĩ ĩra wa iria rũciũ oe magũrũ athiĩ mũkũrwe one ũrĩa ekuona. Nĩkĩ kĩngĩhanĩka? Captain, nĩkĩ kĩngĩhanĩka angĩthiĩ? Kaĩ gũtinda ngĩmwĩra? Aca, mwĩre athiĩ. Mwĩre athiĩ. Ndakwĩra acio maratindire hau magĩtheria mũkũrwe rĩ, metĩtwo baba rĩa kĩ, ona ti guka wao, nĩ ithe rita rĩa kerĩ. Na andũ acio mehingaga mathikũ 21. Niĩ mwenyewe ona ndirĩ ndaingĩra ho, nĩ hĩndĩ ndaingĩrire rĩa mbere, ndĩrahotire kwĩhinga 21 days. Ndagĩciria ithuĩ twĩ ciana. Reke nyongerere njuge atĩrĩrĩ, niĩ I mean, ndigwĩciria ĩrarĩ state function. Mbere niĩ ndetire Mwangi wa Iria na thimũ tondũ ndatũmirwo nĩ kĩrĩa nĩ patron na ngĩtũmwo nĩ Mũturi. Mũturi andũmire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, no ende kũgera Mũrang'a a pay courtesy call kwa Mwangi wa Iria. Mwangi wa Iria akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we ti wa mbunge, ndakwenda speaker wa mbunge oke oke gwake. Akĩnjĩra akorwo nĩ chairman wa kĩrĩa rĩ, wa council of kĩrĩa governors rĩ, no agere kũu. Tũgĩkĩra wa Bora atĩrĩrĩ, wa Embu, ndũkĩarie na Mwangi, mũgagĩtwarana na Mũturi nĩgetha Mwangi akĩone kĩ. Tũtikwenda kũingĩra kwa Mwangi tũmũhĩtĩrie. Na niĩ nĩ heaga mũndũ gĩtĩo. Wathani ũrĩa ũbangĩtwo nĩ katiba na ũrĩa ũbangĩtwo nĩ andũ aitũ na kura iria ciĩkĩirio Mwangi wa Iria nĩ andũ a Mũrang'a, tũtigĩtuĩka andũ a gũthara ũhoro ũrĩkũ ũcio. Ngĩcoka kwa Mwangi thimũ-inĩ rĩngĩ, ngĩmwĩra rĩu Mwangi rĩ, Mũturi ndagĩakĩgere gwaku ĩ, athuri no makĩgere kuo magĩkwĩra ũrĩa magĩthiĩ gwĩka kuo. Akĩnjĩra we rĩ, ndarĩ athuri akuona. Agĩcoka akĩnyandĩkĩra kaũndũ hau thimũ-inĩ, ndingĩkagweta haha rĩ, thimũ ndĩnako haha, message SMS. Rĩu athiĩ ũrĩa arathire, tondũ maũndũ macio mothe makĩrĩ social media rĩ, ngĩra athuri a Mũrang'a atĩrĩ, niĩ ndikwenda ũhoro ũyũ tũnyite, mũthiĩ kwa borithi. Magĩthiĩ Mũrang'a police station, makĩandĩka statement, makĩhingũra OB, makiuga maũndũ nĩ maya na record iria twĩ nacio nĩ irĩkũ? Nĩ ici. Nĩ ici. Tũngĩkona ũru gũkũ Mũrang'a, mũmenye ithuĩ tũgeka atĩa? Nĩ inyuĩ tũgacokerera. Na tũkĩandĩka statement, wathiĩ OB Mũrang'a nĩ ũkũmĩkora yandĩkĩtwo nĩ athuri. Wanyita ũhoro ũcio? Tũkĩtia security ithuĩ tũhana andũ a Mũrang'a. Tũkĩmenya na tũcokerie thirikari ngatho mũno, tondũ nĩ harokire karagita ũtukũ na rori igĩrĩ ciĩna thumu wa ng'ombe ũtarĩ mũhinyu, nĩgetha ũitwo kũu athuri matagarute kĩ igongona. Ũtukũ wa gũkĩa kwĩ Friday nĩgetha tũgĩe Saturday, na tũraria ũhoro wa ũira, ũngĩthiĩ borithi ũgũkore record. Mũndũ agakua rori ciĩna mai ma ng'ombe, tondũ nĩ magĩtagwo gwĩtagwo thumu, na karagita ga kwenja barabara nĩgetha andũ matikanoke. Thirikari itũ ĩkĩeheria maũndũ marĩkũ? No niĩ ndĩ niĩ Mwangi nĩ mũrata wakwa, tumĩte kũmwe nake na tũheanĩte gĩtĩo, githĩ ndũigua nĩ ngũmwĩta na thimũ akoya. No nĩ njũĩ wega niĩ hana mwanake take, tondũ tũrĩ arika. Ha? Tũgĩta athuri tũrĩ arika. Nĩ mũndũ ũtahete athuri gĩtĩo to acio ũronire hau. Niĩ nĩ ndũmĩtwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo Jane wa Kĩano, ngatũmwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mũnga, ngatũmwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Rũbia, Charles Rũbia, thiĩ ndĩmwĩre tũkarĩria MCA magetĩkĩra nake tũmwarie, tũgacemania nake Norfolk. Mwangi akanjũria kahiranĩte ihu na athuri maciraga ũcira wa mahu. Niĩ ndiathire kwĩra atumia acio na athuri acio ũhoro ũrĩkũ ũcio, no nĩ ndatuire na itua haha hatirĩ mũthuri. Okay. Atirĩrĩ, reke tũtige kwarĩrĩria gavana tondũ ndakĩrĩ haha ĩ, reke twarie content ya maũndũ. No ũrĩmwĩta. Nĩ ndĩrĩmũcaria, Nĩ nĩ ngũmũcaria Mwĩte. actually, nĩgetha tũkĩgerie gũkĩhinyia Tondũ maũndũ maheni nĩ ma- maheni. Ĩĩ, nĩ tũkũgeria kũmwetha. Captain, ndathikĩrĩria mũthuri ũgwĩtwo Peter Munya, nĩ minister wa Ngirigaca, he kaũndũ araugire na aroria kĩũria, na kĩũria kĩu nĩkĩo ngwenda inyuĩ mũcokie haha ũguo. Reke wĩkĩrĩrwo nĩ Winnie mĩario ya Peter Munya. Nasikia watu wakisema mimi nataka kuwa sijui mzungumzaji wa Mlima Kenya. Msaji wa Mlima Kenya, hiyo ni kiti gani? Na ofisi yake inakuwa wapi? Inakuanga kwa shiraini ya Njuri Ncheke ama inakuanga kwa shiraini huko Murang'a? Eh? Kuna sarakasi kama hizo zinaendelea ambazo hatusielewi, kwa sababu hakuna eneo linakuanga na mzungumzaji moja. Sasa yeye akizungumza sisi sote tutakimya. Wanasema anataka kutawazwa kuwa mzungumzaji. Sasa wanaume wengine na akina mama hawa wote watakimya huyu akizungumza. Kiuria kiu nikio ngwenda ucokie, captain. Rĩu gacũri ũgũtũma njũkie ciũria kweri hana ũguo. Ĩĩ, cokia. Mũndũ ũcio rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twarĩ Chiro Shrine Mĩrũ rĩ, nĩokire kũu nĩ kwao, tigania Chiro Shrine ĩ kwao, nĩokire akĩrehwo nĩ andũ aingĩ mũno mainĩte makiugaga munya munya. Rĩu rĩ, nyambe njoke thutha hanini rĩ, Munya na Kĩraitũ nĩ twamatũmanĩire tukĩmoria rĩu rĩ gũkũ Mĩrũ, tondũ mwana gĩtũ support mũno rĩ, he mũndũ mũngĩhota mũngĩgĩtũrehere na ithuĩ tũrore kana no riboti ĩrĩa twanyitire kwĩ Njuri Njeke nĩ atĩ andũ acio matingĩiguithania, tũgĩtigana na ũhoro ũcio. Koguo Munya nĩ okire hĩndĩ ĩyo, oka rĩ, akinya rĩ, niĩ ndiakĩmenya kana oka gũthũkia, no Njuri Njeke nĩ andũ very strict. Secretary General wao akĩrũgama akĩmwĩra, "Munya, ĩno nĩ function ya Njuri Njeke na mũndũ ũcio muoka nake ũrĩa etagwo Mpuru wa Mburi ti mũthuri wa Njuri Njeke, ambe magare." Ndonire Mpuru wa Mburi atwarĩtwo speed kinya kũu irĩma-inĩ, nake akĩrwo, "Munya, wewe mũthuri wa Njuri Njeke, koguo tũtingĩkũingata, no rĩrĩ nĩ igongona ritũ tũrehete mũturi nĩ ũndũ wa ũndũ mũna na mũna na mũna na mũna, na nĩ tũgũkũhe kahinda warie." Munya okĩra rĩ, na nĩ mũrĩgĩthaka clip ĩyo rĩ, oigire ũrĩa akenete kuona mũturi kũu na nĩ akenio nĩ ũhoro ũrĩkũ. Rĩu mũndũ mũrũme na mũndũ mũgima rĩ, angĩarĩirie ha mbere ya andũ ao, kana tiguo gacũri? Nĩguo. Angĩarĩirie mbere ya andũ amere atĩrĩ, nĩ mũrahĩtia, mũndũ ũyũ rĩ, wabici ĩno mũramũcarĩria rĩ, arĩikaraga gũkũ o ũguo aroria nĩ Nchiru Shrine nĩ ya Njuri Njeke. Angĩamoririe hau amoria atĩrĩrĩ, wabici yake rĩ ĩ gũkũ? Rĩu niĩ ndiũĩ kũrĩa ararĩria, ndona ta ararĩria kũndũ marigũ-inĩ. Koguo rĩ, andũ nĩ matige ũhinga, okorwo wĩna kĩũria rĩ, ũrĩria in the right forum. Rĩu ona ũguo ũria rĩ, ona ta rĩu tũikarĩte haha tũrĩ atatũ rĩ, tũrakĩaria ithuothe hamwe, tũraria hamwe? Ũmwe ũmwe. Githĩ ti ũmwe ũmwe? Rĩu akiuga atĩ kana mũndũ ũmwe aria angĩ makire rĩ, ekwenda atĩa maragie othe hamwe? Gacũri, ona inyuĩ mũgerie gũteithĩrĩria andũ muona ũndũ wa ũrimũ rĩ, mũgatiga gũtinda mũkĩũtangatha. Ĩhĩ, reke o mũndũ aheo kanya ga kuga ũrĩa ekwenda kuga, captain, tondũ gatiba ya bũrũri yugĩte o mũndũ arĩ na kĩhoto gĩa kwĩyuga, kwĩyaria, githĩ tiguo? Na kĩũria kĩu ndaigua akĩũria rĩ, hihi no korwo nĩ akĩũria na njĩra ĩngĩ, no reke njũrie professor. Nĩ kũragĩa na confusion. Mũturi nĩ mwaria wa Mount Kenya, akwaria maũndũ marĩkũ? Nĩ mũramwĩkĩrĩire njiguaga na gĩthũngũ gĩtwo threshold, ndũngĩkĩra haha, ũgũtongoria Mount Kenya nginya hana, he maũndũ atangĩka na he maũndũ angĩka? Kenjokie kĩũria kĩu, professor, tondũ nĩ ndĩracokeirie kũrĩa ndĩroigire atĩrĩrĩ, na andũ mathikĩrĩrie. Mũturi rĩ, aratuirwo spokesman nĩ athuri, koguo nĩ spokesman wa athuri. Andũ angĩ menda spokesman rĩ, nĩ mathiĩ magathondeke wa wao, no ũyũ witũ matigane nake. Na ndĩratarĩria, ndĩroiga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ athuri rĩ, tũkwenda mũturi rĩ, tũmũtũmage kwĩ mũnene witũ president. Rĩrĩa twĩna kaũndũ ga kwĩra president, tũgatũma mũturi, tondũ tũtihota gũthiĩ tũrĩ ithuothe na nĩ tũĩ nĩ matindanagia. Rĩrĩa president ekwenda gũtwarĩria rĩ, agatũma mũturi. Ndakwĩra nĩ niĩ patron wa athuri othe Kenya. Rĩrĩa ngwenda gũtũmana kũrĩ athuri arĩa angĩ a Kenya, reke tuge gwa Gĩthii rĩ, athiĩ ere chairman wa Gĩthii, athuri a Gĩkũyũ nĩ marenda gũka gũgũcerera, nĩ mũturi tũrĩkaga atĩa? Hinya wa mũturi ũkinyĩte rĩrĩ, ta rĩu gacũri, ũngĩthiĩ Tanzania rĩ, nĩ ũgũkora ambassador kũu wĩtagwo Your Excellency. Nĩma mũnene wa bũrũri agwa Tanzania rĩ, Mũndũ ũcio aigaga rĩtwa kĩ? Thĩ. Tondũ mwene rĩtwa nĩ eka atĩa? Nĩoka. Ngagetwo Mr. Gacũri. No mũnene aingĩra ndege acoka agacokia kĩ? Rĩu nake Mũturi rĩ, rĩrĩa president e State House rĩ, ti spokesman wa Mount Kenya, nĩ spokesman wa bũrũ Republic of Kenya. Ona rĩrĩa etĩte atongoria a bũrũri rĩ, ndaikaraga hau e representative wa Mount Kenya, nĩma akoragwo agĩchia mũcemanio wa bũrũri wo. Koguo hĩndĩ ĩyo rĩ, mũndũ ũrĩa ũrĩaragĩrĩria Mount Kenya handũ ha athuri nĩ Mũturi. President yoka ikulu ya Sagana rĩ, rĩrĩa okaga gũtuona rĩ, Mũturi akaiga rĩtwa kĩ? Ta ambassador akaiga rĩtwa rĩu thĩ, mwenye jina ameku Amefika. Amefika. President agetwo spokesman wake wa Mount Kenya. Acoka State House Nairobi rĩ, Mũturi akoya rĩtwa agacokia kĩa andũ matige gũtũingĩrĩra. That is our arrangement. Okay. Okorwo he mũndũ ĩratura rĩ, atuohere. Atirĩrĩ professor, tondũ ĩ Cokia ũguo. ĩ cokia mbo cokia kĩu nĩ ngũkũria kĩngĩ ota kĩu. Tũroiga atĩrĩrĩ, patron wa athuri a Mount Kenya nĩ atarĩrie ũrĩa kũhana. Nĩgũgũtarĩria ta mũteti kana political scholar. Hau nĩho ngũrorete, no nĩ wakĩhĩta mbere, cokia. Tio tũragĩthiĩ. We wĩ mũkristo, nĩ ũthomaga kĩrĩkanĩro. Saul rĩ, nĩ amenyirwo nĩ egũthiĩ tondũ maũndũ make nĩ magĩthire ũrĩa magĩthire. Ũgĩthoma kĩrĩkanĩro ũkaigua maũndũ ũrĩa ma Saul magĩthiĩ. Mũthuri ũgwĩtwo Samueli agĩthiĩ bũrũri wothe wa Isiraeli akĩrora nũ ũngĩcoka thutha wa kĩ wa Saul hĩndĩ ĩrĩa arĩehera. Magĩthiĩ makĩoya kamwana gegwĩtwo Daudi, David. Daudi rĩ, aitĩrĩrio maguta. Saul ndathire kũrĩa ndeherire obici nĩgetha ĩkĩte atĩa nginya kahinda gake gageka atĩa? Gagĩkinya. Gagakinya ũrĩa gatuĩtwo nĩ Ngai, tondũ hĩndĩ ĩyo ti katiba yataragĩria, nĩ Ngai wekaga atĩa makĩria mũno. David agĩtuĩka mũndũ wa gũtonya gwa Saul kũmũhũragĩra ngita nĩgetha irio I mean, akahorera na maũndũ make magakorwo marĩ mega na agatha bũrũri na njĩra ĩrĩa ĩkĩte atĩa guo. No nĩ manyitanire magateithania, tondũ rĩu tũrerwo nĩ ngita no matanahũra ngita ndũ nĩmegũkaria maũndũ marĩa mangĩ megũkĩaria. Tũkoiga atĩrĩrĩ, Mũturi gũkorwo nĩ arũgamio nĩ kuga atĩ egũkorwo arĩ itemi inene mũno harĩ mũtongoria wa bũrũri. Na read my lips, angĩruta wĩra wake wega na andũ a Kenya mone nĩ aruta wĩra wake wega, hĩndĩ ya gũgakinya atĩ no bũrũri ũyũ nĩ itũra rĩa Mount Kenya nĩ kwenda mwarĩrĩria rĩu wa gĩsiasa kuma kwa patron na athuri ake, Mũturi nĩ agakorwo arĩ na itemi. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo harĩ mũndũ ũngĩ wĩ Mount Kenya ũraigua nake nĩ ekwenda gũtuĩka mwarĩrĩria wa andũri, ayoe athuri ake. Njuri Njeke Nchiro Shrine nĩ open, Ngome Shrine harĩa mbere nĩ open, Mũkũrũ wa Nyagathanga tũtirĩ ho ũmũthĩ na tũtikaroka rũciũ nĩ open. Mĩaka ĩyo yothe yũkĩte tigũcoka o rĩngĩ. Rĩu mũndũ nake na athuri ake athiĩ ke atĩa arĩrĩrie, tondũ gũtirĩ nĩ democracy ũrĩa mũndũ akaga kĩ. Rĩu mũthuri ũgwĩtwo Kũng'ũ, patron wa athuri, oiga atĩrĩrĩ, nĩ ara nĩ ũyũ nĩwe tũronire ithuĩ tũrĩtũmaga. Athuri nao angĩ no moke nao mone ũyũ nĩwe marĩtũmaga, nao mathure angĩ nao moke moe mwarĩrĩria wao. Kĩndũ kĩrĩa kĩrekire rĩ, nĩo maratũheire kĩrĩa publicity unnecessary, atĩ no mũthĩ tũrĩ haha handũ ha gwĩka maũndũ marĩa maitũ tũreka, tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa tũratha tũrathondeka maũndũ kĩ maitũ. Atirĩrĩ, takinyĩra oro hau ĩ, twambe tuikie kaburiki kangĩ kamwe ĩ, no he handũ ndona professor Kagwanja tawahithũria kandi ũguo ĩ, reke tũmĩigĩrĩre haha metha-inĩ twacoka. Registering in the Viusasa app is